Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nĩ gakinya kahinda karĩa tũkoragwo tũgĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa nditimũrano. Mũthenya ũmũthĩ njikarĩire gaturwa ga Gatonye wa Mbũng'wa. Ũmũthĩ nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nawe, no nyende tũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Njarĩria kũrĩ namba itũ ya thimũ o ũndũ ũmwe kũrĩ Facebook na Twitter, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũrũnga ndeto iria ikoretwo rĩngĩ igĩthiĩ na mbere, tũkona ta itarathiĩ na mbere njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ndĩna heshimiwa thĩinĩ wa studio, ndĩna mheshimiwa Anthony Rebo kuma kũrĩa mwena wa Naivasha, ndĩna mheshimiwa Koigua wa Mwere. Kwa ihinda rĩrĩ nĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nao tũgĩetereire mheshimiwa James Gakuya, na nĩgetha nake akorwo agĩgĩkinya tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ũguo nyambĩre mũnyite ũgeni mũno makĩria, heshimiwa. Twakena. Na tũkwambĩrĩria nawe, mheshimiwa Koigi, ũkĩgeithia mwĩroreri ũgĩtwĩraga kana kwanyu mbura nĩ ĩgĩkinyĩte. Nĩguo gwitũ mbere eroreri geithĩkai inyuothe harĩa hothe mũrĩ. Ũndũ wa kerĩ njuge nĩ ndakinya tondũ kiumia-inĩ kĩrĩa kĩngĩ ndiĩrĩga ndiarĩ kuo, na andũ arĩa twatũnganire nao thutha-inĩ ũcio aingĩ nĩ monekire kwaga gũkenio nĩ kwaga gwakwa, na makĩnjĩra no nginya rita rĩrĩ ngorwo kuo. Koguo no ndehe ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩma nditimũrano nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Aha, thank you. Na ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra tondũ nĩ kuonania andũ matiragĩte mahinda mao. Ũndũ wa kerĩ njuge ngĩũka harĩ mwanake twatũngana nake, kana nĩ mwanake na nĩ mũthuri hau Naivasha, ngĩgũra biscuit cia gũka ngĩkĩrĩaga ndigakwĩre njĩra. Anjĩra ndakinya gũkũ ngwetere mũndũ ũgwĩtwo Minister Ketel atĩ Kengen ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na atĩ yerekeire gũkua. Ũyũ ti ũndũ njũĩ tondũ ndiĩkĩte uchunguzi wakwa, no nĩ akaire auga nginya mĩandĩkanĩre ya andũ thĩinĩ wa kambuni ĩyo ĩrerekerio mwena wa kabira ĩmwe, kabira iria ingĩ igatuĩka itiraheo wĩra. Rĩu ndakĩmwĩra nĩ ngũkinyia na nĩ ndakena atĩ ndaririkana ndakae kuga ndinahingia. Rĩu ũcio ũngĩ tũgwĩciria no tũtigĩire tũtigĩire minister arore one kana kũrĩ ũndũ ta ũcio kana gũtirĩ. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ wiki ĩno ĩkoretwo ĩ wiki ya maũndũ maingĩ. Nĩ ũkũririkana harĩ report yumĩte ya Controller and Auditor General ya kuga ciringi birioni 40 nĩ ciũrĩte. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 makĩria. No tũririkane kwĩ hĩndĩ mũnene wa public service Kinyua auge atĩ augĩte atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩ lose hakuhĩ birioni birioni magana ndiũĩ kana nĩ mirioni 300 ma kĩndũ o mwaka o mwaka, na mbeca icio rĩu angĩkorwo nĩ ikũra mirioni 300 rĩu ikahaica igakinya birioni 40 rĩ, nĩ kuonania harĩ na ũndũ mũthũkanu na ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩguo rũni. Ngwĩciria onawe nĩ ũramenya ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo. Kenyatta Hospital, mũndũ gũthĩnjwo hakiri atarĩ mũrwaru hakiri ũrarĩ ũhoro wa kũgegania. Na njuge ũrĩa kũrekĩkire South Africa nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ marahĩtũkirie watho wa kuga nĩ mekũgaĩra andũ airũ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ yao na matunyirwo nĩ mũthũngũ, na matikũrĩha arĩa megũkorwo makĩoya mĩgũnda yao tondũ nao moete matarĩ matiagũrĩte, nĩ kuoya moete na hinya. Aha, thank you mũno makĩria, mheshimiwa Koigi. Tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria mamwe ma macio wakĩhutia kũringana na mahinda maitũ. Mheshimiwa Rebo, kahinda gaka nĩ gaku nawe ũkĩgeithia mwĩroreri Naivasha, hihi kwĩrwo atĩa? Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme harĩa arĩ, na njuge wiki ĩyo nĩ twarathimwo na mbura, na he kĩeha mũno atĩ nginya ona tũhetwo forecast atĩ nĩ gũkura. Mwĩharĩriei, atongoria arĩa twĩ nao rĩu magaikara thĩ, hatirĩ ũndũ mareka. Thaa ici bara ciothe nĩ hingĩku, ta rĩu ona rĩngĩ ona mũhecimu akwamĩte nĩ ũndũ wa bara gĩtũrũ gũkũ na Nairobi no kũraura. Kũrĩ ona thĩna ũcio. Koguo ũkona ona ta rĩu ta kũrĩa gwitũ Naivasha ndĩrakorire nginya ona mũkawa ũmwe ũrĩa wa gĩtarii wĩ hau taũni, ira mbura ĩranjirie kura thaa 8. Gĩko kĩu gĩothe kĩrahũtũkaga kuma na thutha gĩũkĩte gĩkorete ageni gĩgathiĩ na nja. Koguo no njuge andũ arĩa maraheo contracts ici cikuo makorwo mena ũigĩrĩrĩku. Na nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha, mũndũ aheo contract arega kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire agĩrĩirwo nĩ gũcachanjwo. Na nĩ tũkwenda rĩu tuoe ũigĩrĩrĩku na tuge rĩu, na nĩ ngũugĩte haha tũkĩaria na mũheshimiwa ndamwĩra rĩu ihinda rĩa siasa rĩu nĩ ithiru, reke twanjie gwĩciria ũrĩa tũngĩra Wanjikũ. Na nĩho ndĩrauga no mũhaka twanjie gwĩciria ũhoro wa kũhanda ta mĩtĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Naivasha, by Wednesday nĩ ngakorwo hete mathukuru mĩtĩ 4,000 ya kũhanda. Koguo nĩ tũrenda twanjie kũmenya, na ndĩna target yakwa atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira kana mbura ĩno ĩtanarĩkia kura tũkorwo tũcarĩtie mĩtĩ mĩingĩ. Na atongoria matige gwĩciria no siasa tu, manjie gwĩciria tondũ rĩu harĩa tũrĩ ndĩrarorire mbica ĩrathiĩ ya social media-inĩ ũkonya Kenya no kuo kũndũ kũrĩa gwĩkuo atĩa kũmũ, warora Uganda, warora Tanzania, na nĩkĩo ũrahota kuona atĩ andũ a Uganda nĩ maratwenderia irio, Tanzania nĩ maratwenderia irio. Ũigue nginya matumbĩ maroka haha handũ hegwĩtwo Kiambu, ũgatuĩka atĩ marauma Uganda. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, cost of production ĩkĩrĩ igũrũ Kenya nĩkĩ na Uganda ĩ thĩ. Koguo maũndũ mau nĩmo twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũmenya tũkĩgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ warutirwo nĩ mũheshimiwa Wangari wa Maathai rĩ ndũgagĩtuĩke wa tũhũ, atĩ o mũndũ wothe mathukuru mecirie atĩ twĩna resource ya ciana, makanitha matige tu o kuga atĩ mathiĩ harĩa atĩ atungatĩri no kuga ĩ nĩ metĩkĩre onao matuĩke involved, onao metĩkĩre kũrehe issues cia mĩtĩ. Na nĩ tũkũgeria kũingĩra nginya makanitha kũgeria gũteithia environment. Thank you, thank you mũno makĩria. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na watho ũrĩa Tiga harĩ wakĩrutirwo. Kaũndũ kamwe, ona tũkĩhandaga mĩtĩ tũtikahande mĩtĩ atĩ tondũ nĩ tũrenda gwĩthema siasa. Siasa no mũhaka cikorwo bũrũri-inĩ, na kwĩra andũ matige siasa nĩ kũmera matumume. Nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũguo tondũ ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga ũguo No. atĩ tũtiga twambe tũige siasa kando. No niĩ ingiuga twĩke ta ũrĩa nyonaga gũgĩkwo kũndũ gũgwĩtwo Italy kana kũndũ gũgwĩtwo Japan. Andũ acio nĩ makoragwo na ithurano nyingĩ mũno, turnout nene mũno ya ithurano, no nĩ megayanĩtie atĩ ũtongoria wa kĩũteti magĩka ũteti wao harĩ thirikari ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma bũrũri, na thirikari ĩyo ndĩtigaga kũ function, ĩthiaga ona mbere ona mũgĩtetaga ona mũgĩthuranaga ona mũgĩka. Acio makoragwo nĩo arũgamĩrĩri a bũrũri, noguo nĩguo tũkwenda. No ti kwĩra andũ tigai siasa, tondũ andũ matiga siasa nĩ mathira. Nĩ ũrona siasa na mĩwani ĩno nĩ ũndũ ũmwe. Mũndũ wa kũnjĩra njige mĩwani ĩno thĩ aranjĩra thiĩ ngĩgwaga marima-inĩ. Na mheshimiwa reke ndĩmu nĩ mũndũ wa mwena ũrĩa ũgwĩtwo wa NASA, andũ aya mendaga gũkorwo me siasa 24 hours. Ta nĩ tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ Siasa nĩ kĩndũ kĩa reke bata mheshimiwa mũno. Taririkana mũthũngũ atũire Haya. atwĩraga siasa. Reke tũmũrĩke ũhoro Tũkire. Wĩgiĩ ũteti wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Reke mheshimiwa Robo ambe wambe ũhutie ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa wĩkuo ndagĩka ĩno, nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 Na na wĩ mĩena yothe, na rĩu rĩ gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩruta Hau ũrĩa ũkoretwo hau ũgĩthiĩ nĩho na mbere raigua thĩinĩ wa ngiuga bũrũri. One atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ hau wa nĩho cira. ndĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa me ũteti-inĩ nĩ twamathurire, arĩa mathurirwo mekuo rĩu, ngauga atĩrĩrĩ, na hau nĩ tũtingĩiguana na mũheshimiwa tondũ we nĩ mwendi gũteta 24 hours, no ũngĩmũria ũrĩa arenda marenda agenda ciao ĩ tondũ me opposition-inĩ thaa ciothe nĩ gwĩka atĩ niĩ ndĩrauga arĩa me thirikari-inĩ rĩ matigane na siasa manjie kũrutĩra Wanjikũ wĩra ĩ tondũ nĩo mena kĩ mena ũtongoria na nĩo mena instruments. Rĩu aya magĩthiĩ gũteta, wĩra wao nĩ gũteta makĩgeria gũkĩgeria gũkĩrũnga. Handũ ha gũkorwo One, kũrũnga nĩ kũrũnga. Ĩ, no rĩu rĩ o nĩ akwendi nĩ endie no ona tondũ no athure ĩ tondũ gũkĩrĩ na andũ kwĩna MP anasa kũndũ kũngĩ, reke no marutĩre Wanjikũ wĩra tondũ reke ngwĩre no tũtete na no twanjie siasa rĩu cia 2022 wambe ũtare barabara no mũhaka cirĩakwo maĩ ta maya. Rĩu nĩ twanjia issues cia disaster management, mabarabara ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũiguire he majority leader wagĩa accident harĩa haitũ Naivasha wa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia na ndereba wake pole, na nĩ ndauga haha nĩ ngũheana rambirambi ciakwa ĩ tondũ nginya ona ndereba wake nĩ etirwo nake hari mahututie gũkũ Nairobi. Koguo njuge atĩ no mũhaka tũkorwo twĩna systems, na he hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte rĩu haha ngiuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na response unit cia mabarabara tondũ rĩu nĩ ũrona andũ marathiĩ makagĩa ta rĩu nĩ kuru. Andũ nĩ mateng'eririe ngari, nĩ kũgĩire accident, andũ mauma hau magũthiĩ kũ thibitarĩ. Na nĩ wakĩigua nake mheshimiwa no akiuga, nĩ wakĩiguire ningĩ thibitarĩ na mũndũ arehwo athiĩ gũthĩnjwo kũrĩa gũtarĩ. No icio nĩ issues citagaga, ĩ tondũ no mũhaka hakorwo niĩ nĩ ndĩna nĩ njũĩ ndagĩtarĩ arĩa twĩnao Kenya mena ũigĩrĩrĩku na gũtiagaga. Koguo tũtigane na ũteti, ũteti. Ũteti nĩ ũtige gũtwarwo hau. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Kũrĩ na andũ metagwo civil servants, acio wĩra wao ti gũteta. Akĩnyua ũcio tũraria ũhoro wao rĩ, a ma PS rĩ na arĩa angĩ rĩ, na maminista maya ndũyũ, na matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteta, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra kũringana na katiba njerũ. Koguo rĩ, tũtirauga atĩ andũ othe maingĩrio thĩinĩ wa ũteti hĩndĩ ciothe. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩ ateti magĩteta, aki nao mathiĩ na mbere na wĩra wao. No rĩu ũrĩa tũreka, tũrauga andũ matige ũteti, tuorotete mwena mũna ũtige, no ithuĩ tũthiĩ na mbere gũteta. Tondũ rĩu warora mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, arauga ũteti nĩ ũratiganirwo naguo na hĩndĩ ya gĩthurano, no weekend, o weekend nĩ ma emĩcemanio-inĩ ĩrĩa ũngĩta ya kambĩini. Kambĩini nĩ nyanju, na Ruto ndanja kambĩini rĩu, anjire na o hĩndĩ ya gĩthurano. Gĩthurano kĩu kĩarĩ gĩa kambĩini tondũ kĩarĩ gĩthurano gĩa kũbanga ũrĩa mbara ya 2022 ĩkarwo, na thutha wa gĩthurano kĩu gũthira akoretwo agĩthiĩ na mbere na wĩra oro ũcio. Na mwena ũngĩ rĩ, naguo ũkoretwo ũgĩka oro ũguo. Koguo kwa bahati mbaya, tondũ ona arĩa civil servants nĩ mabataraga gũtongorio nĩ ateti rĩ, ateti mangĩeheria attention yao kuma kũrĩ ũkũria wa bũrũri rĩ, mamũrĩke mũno ũhoro wa ũteti rĩ, arĩa civil servants rĩ nĩ magaga ũtongoria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, especially rĩrĩa marataũra, marageria kũhingia ũndũ ũrĩa wĩranĩirwo thĩinĩ wa manifesto. Mangĩaga ũtongoria ũcio rĩ, marĩkaga ũrĩa mekwenda, na nĩkĩo rĩngĩ ũgũkora maũndũ magĩthũka, tondũ andũ nĩ maingĩrire ũteti ũrĩa gũtagĩrĩire. No rĩu no njuge wega haha atĩ itegũconoka, NASA makoretwo ũteti-inĩ, gũtirĩ ũndũ na manjirio 2013 gĩthurano gĩgĩthira makĩingĩra ũteti-inĩ. Nao rĩu mĩena ĩno yerĩ, Ruto na aya angĩ, manjanie na kambĩini ona gĩthurano gĩtarĩ gĩike. Aha. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tondũ campaign nĩ ciagĩtuĩka nĩ irathiĩ na mbere na nĩ cia mwaka wa 2022, tũgũkorwo, Mheshimiwa Rebo, tũgũkorwo tũgũtũra tũrĩ bũrũri wa ithurano kana Wanjikũ agũkorwo arĩ nĩ tondũ we kĩrĩa etereire nĩ motungata, tondũ mũmbunge athurirwo tigetha atũre atetaga, no nĩgetha atigĩrĩre gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ kwagĩa na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Though mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga ũhoro wa 2022 ndarenda kũigua, we ndagakorwo arĩ hau. No atĩrĩrĩ, mheshimiwa atanaria, ririkana atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩra andũ matige ũteti ti ũndũ mwerũ. Hĩndĩ ya Moi yothe rĩ, twatũraga twĩragwo tigai ũteti, wacha siasa. Na no kũigua Moi nĩ athiaga nginya akauga siasa, siasa mbaya, maisha mbaya. No ngorwo kũrĩ mũndũ wanageria kũgiria andũ meke ũteti, arĩ Moi. Na rĩrĩa andũ megũcoka kwĩrwo oro ũguo, nĩo nginya mangĩigua guoya ta marenda gũcokio matukũ-inĩ macio ma hĩndĩ ya wacha siasa. Siasa ciothe ti njũru. Ũririkane ona mũthũngũ ndendaga mũndũ mũirũ eke siasa ato, endaga siasa ikorwo nĩ ciake. Mũndũ mũirũ ona ndangĩokire LegCo kana mbunge, arĩ nja. Agĩcoka agĩthurĩrwo andũ maigana ona erĩ agũtwara LegCo ũrĩa o marauga, no o matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteta. Koguo tũmenyerere mũno, ona twĩna bata mũno wa maendeleo, tũtikae gwĩka maũndũ mangĩtũma tũcoke na thutha handũ ha gũthiĩ na mbere. Na mheshimiwa ũguo nĩ njũĩ. Nĩ aya mheshimiwa magĩrĩirwo gũkorwo makĩiga rĩu okorwo nĩ thirikari wĩra-inĩ, tondũ opposition thaa ici tũngĩcũthĩrĩria andũ arĩa othe tũngiuga nĩ a mwena wa mũng'ethanĩro, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Raila, tũkĩmũrĩka Mudavadi, tũkĩmũrĩka Wetangula, tũkĩmũrĩka Kalonzo Musyoka, andũ acio maroneka gũkorwo macũthĩrĩirie, na nginya amwe ao aingĩ ao nĩ matangathĩte ũhoro wĩgiĩ wendo wa kũrũgama thĩinĩ wa mwaka wa 2022, na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩiga thirikari ciara-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Ũmũthĩ mheshimiwa nĩ angenia tondũ no igua we nĩ andũ a ũteti, na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, reke wĩra ũrutwo nĩguo Tugakorwo no ũcio akĩrĩ ũteti. Reke ngwĩre ũteti ũcio ndũrateithia ta rĩu nĩ ũmũthĩ ndaigua wĩra ũrutwo ũkĩrĩ ũteti. He mũndũ ndaigua ũmũthĩ uga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya a magwĩtwo Koigi meherere siasa ĩtondũ ũyũ na Raila na Kalonzo nĩ rika rĩmwe mwena ũcio meherere rĩu siasa twatuĩka rika rĩmwe nĩkĩ ĩ gĩsiasa ta rĩu we na Raila mũkĩrĩ a rika rĩmwe gĩsiasa ĩtondũ mũrĩ andũ akũrũ rĩu mweherere siasa mũreke tini ona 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 nĩ wauga ũguo ũyũ senator wa kũndũ gũgwĩtwo Kakamega hetagwo atĩa Haniri mena mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Makueni Mutura Kilonzo Junior ũmũthĩ nĩ mauga atĩ o matigĩrwo na samathiĩ na mbere Araira na angĩ meke atĩa rĩu we mũrĩ a rika rĩmwe na president gĩsiasa we mũrĩ a rika rĩmwe aca ndauga atĩrĩrĩ rĩu ndũkĩagĩrĩirwo nĩ ũtige nginya hĩndĩ ĩrĩa agakĩrita aca aca ndiagĩrĩirwo nĩ gũtiga tondũ rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ona ng'ombe nini yambaga kuohwo mũraũ nĩguo ĩrĩme gĩtũmi kĩa makorwo makĩerera ũteti rĩngĩ rĩu rĩ aya rĩ nĩ ithuĩ rũiguĩte rĩu Raila rĩu nĩ anogu meherere siasa marekere rĩu new mind ciũke siasa nĩguo rĩrĩ tondũ rĩu rĩ ta rĩu no igua rĩuga araria arakenio nĩ South Africa atĩ tondũ mĩgũnda nĩyo yacokerio andũ airũ na hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgwĩkwo gĩ Zimbabwe South Africa ĩna economy njega mũno maga kũbuata ũrĩa kwagĩrĩire gũkũhana Zimbabwe gũthire koguo na andũ magĩtunyagĩrwo mĩgũnda kana magĩcokagĩrio mĩgũnda ndirauga atĩ nĩ ũru no no mũhaka ũkorwo na mĩtaratara karĩ atĩa ndauga atĩ no mũhaka ũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire thikĩrĩria aca ũgathiĩ mũgarũ ndauga atĩrĩrĩ no mũhaka gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa nĩ gũkorwo kĩũria nĩ kĩmwe tu reke ngwĩre no mheshimiwa Koigi reke arĩkie point ĩyo nĩgetha nĩtũgũkara tondũ rĩrĩ ndigũkũkayakayagia ndauga atĩrĩrĩ ithe ndũigue already ena mentality ĩyo ya andũ matunywo mĩgũnda andũ angĩ meke atĩa rĩu kũu niĩ ngauga atĩ mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ kũbuatwo ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo okorwo mũndũ ũyũ nĩoete mĩgũnda ĩyo ũrĩa yagĩrĩire rĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya ũrĩa ĩreka atĩa tondũ ona no ũhe mũndũ ĩka ona 100 ndarĩ nginya na mbia cia kũrĩma na ona nyamũ nĩ kũrĩa koguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ kana ambĩrĩrie kwendia onake ona arenderia ona gũtirĩ na mbia koguo nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ reke gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire reke gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire rĩu rĩ reke njuge atĩrĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ mamakagia mũndũ mũno tondũ thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ gũtirĩ andũ manetĩkĩra matunywo mĩgũnda yao kana ũgũthiĩ Japan kana nĩ Ngeretha kana nĩ Amerika kana nĩ kũ mĩgũnda gũtirĩ andũ metĩkĩraga matunywo yao tondũ na mũngĩcoka mwende maendeleo marĩkũ mũtanjĩte na hihi ngwĩciria nĩkĩo president araugire atĩ irio nĩ ũmwe wa itugĩ cia maũndũ marĩa arenda gwĩka gĩtugĩ kĩmwe kĩa bata mũno nĩ andũ gũkorwo makĩrĩa na ningĩ ũhoro wa kuona mawĩra mawĩra macio matingĩoneka andũ matarĩ na mĩgũnda yao na ithuĩ twarũire mbara ya Mau Mau nĩgetha andũ makona maũndũ merĩ wĩyathi na ithaka na rĩu tũkacoka tũkagĩa rika inini rĩrenda gũtwĩra atĩ hĩ mwahĩtĩtie mũno ithuĩ tũtiamũtũmĩte mũgatwĩtĩrie ithaka ithuĩ tũtirĩ bata na ithaka ũkarigwo atĩrĩ ũyũ no wage bata na ithaka tondũ hihi ena biacara kana hihi he kawĩra andĩkĩtwo no tondũ kũrĩ na mamilioni ma akenya rĩ matarĩ na mawĩra rĩ kana matarĩ na mĩgũnda rĩ andũ acio korwo no moywo anake ta 100,000 matwarwo mũgũnda-inĩ ũrĩa wa Ndaramea rĩ twĩre Ndaramea wĩna mũgũnda wa ĩka 400,000 tũthakũmũrĩka ũhoro tũrenda ndĩrauga ũguo kĩmũbano atĩ no thirikari no ĩcire nake ĩmwĩre atĩrĩ na ndũĩ ngiuga thirikari ndĩauga ũndũ ũcio ũgũkorwo ũgwĩkwo kĩmawatho ndũgũkorwo ũgĩkwo na hinya atĩ no gũcirwo atĩ twĩna mamilioni ma anake matarĩ na wĩra anake aya mangĩonerwo mĩgũnda no marĩme na meyandĩke Ndaramea tondũ wĩna ĩka 400,000 rĩ ĩtũngiuga tũgũtige na mĩgũnda 10,000 10,000 ũtigwo na mũgũnda ũtigwo na mũgũnda wa ĩka 10,000 ngiri ici ingĩ 390 rĩ magairwo anake aya na athuri na atumia arĩa matarĩ ona IDP arĩa mĩgũnda yao yathire na matirĩ macokerio korwo cira ta ũcio no ũcirwo rĩ ũcio ti cira wa bata mũno no no angĩkorwo rika inini rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mheshimiwa Rĩrauga atĩ rĩtingĩenda kũigua andũ makĩheo mĩgũnda atĩ tondũ bũrũri Icio nĩ ciugo arandĩkĩra kanua. Reke ngwĩre, thĩinĩ wa South Africa nĩ ũkuona Twaria mũndũ ũhoro wa South ũgwĩtwo Africa. nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mugabe. Mugabe thĩinĩ wa South Africa nĩ arahũragwo nĩ thĩ yothe, no nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ merĩga gũthiĩ kuo cerehe, ndiũĩ kana ciarĩ cia President Zuma agĩka atĩ kana nĩ ciarĩ cia Mandela, tondũ nginya President Uhuru nĩ arĩ kuo, na andũ arĩa makũngũĩirwo mũno rĩ nĩ President Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Mugabe. Ũgakiuga- Na Uhuru rĩ agathagwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa ithe, tondũ andũ nĩ moĩ atĩ Kenyatta oya thirikari nĩ agaĩire andũ airũ mĩgũnda. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga auge Uhuru Agathagĩrĩrio nĩ arũgama tondũ wa nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mĩgũnda. mĩgũnda. Na Mugabe rĩ nake augagĩrĩrio na agakũngũĩrwo nĩ ũndũ nĩ ahete andũ airũ mĩgũnda. No, tũkĩmũrĩka- Koguo rĩ, nĩ ũndũ wĩ bata mũno makĩria. Aha, no tũkĩmũrĩka Na angĩkorwo ũrĩa- andũ anini mũthemba wa mheshimiwa no mauge atĩ matirĩ na bata na mĩgũnda Atĩrĩrĩ, na andũ arekĩra ciugo matigaheo mĩgũnda. Au. Acha, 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 Nĩ twambe acha. tũmũrĩke- No, niĩ ndaigua ũguo. Mheshimiwa- Arekĩra ciugo kanua-inĩ Aya, gakwa. mheshimiwa, tũgĩthiĩ Niĩ ndinauga gũikĩria andũ matikaheo mĩgũnda. tũgĩthiĩ gũikĩria no Wewe twambe tũmũrĩke ũtakiugĩte maheo twambe Atĩrĩrĩ, tũmũrĩke nginya nĩ ũrĩa. Aha. Nĩ rĩkũ? Nĩ mĩgũnda ĩrĩa Mheshimiwa- ĩkuo ta rĩu mheshimiwa, reke angĩkorwo twambe mũndũ ena tũkĩrie, ĩka tũgũkorwo tuge tũgĩcokereria. ũngĩkorwo wĩna ĩka ngiri Tũgũkorwo igana rĩ tũgĩikĩria. Mheshimiwa- na mĩgũnda ĩyo Aya, ndũrakĩbatara rĩ atĩrĩrĩ, no no yaku tũgũkorwo no tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho, na tũgĩcokereria mheshimiwa James Gakuya nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na nditimũrano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, twarĩrie kũrĩ namba itũ ya thimũ, Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter.